main entry. Nĩ igongona rĩa kũrugũria waki wa kĩharo kĩa Nyayo Gardens mũciĩ wa Naikuru, ũndũ ũrĩa ũrehete ndũgamano gatagatĩ ga atongoria kaunti-inĩ ĩno, makiuga Ngavana Lee Kinyanjui nĩ arahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kuona waki ũcio ũratanywo gũkorwo ũkĩhũthĩra ciringi mirioni 80, mĩario ĩrĩa Lee akũmithĩtie akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wengi waliuliza kwamba is it a priority? Ningetaka kuambia matters to do with environment will always be a priority. Nchi ambazo zimeweza kupata ushindi the world over are those that have put environment first. Kinyanjui akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata kũrĩ kaunti ĩno o rĩrĩ Naikuru ĩrerĩgĩrĩrwo gũkorwo arĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, Kinyanjui nĩ augĩte arĩa marĩnyitĩkaga magĩte gĩko kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ marĩkoragwo magĩkinyũkĩrio ikinya irũmu rĩa watho. Environment may not talk, but if you ignore it for successive years, you will pay dearly. Oho mũingĩ wa Naikuru nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ya ujenzi huo. Thĩinĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.